Karibu sana. Thayo aroreri a uhoro uyu wa maathani kana athikiriria na arumiriri a uhoro wa maathani kana andu aria maraingira umuthi gukorwo ni umuthi waigua uhoro uyu nitwiraga andu guku nitwiraga andu manio kihonia na tugacoka kumera ati maathani nimo ma na nimo kihonia gia bururi. Ni maathani twatigire nikio mathina maingi hoguo. Isaia 24 muhari wa gatano, thĩ nĩgwatĩte thahu nĩ ũndũ wa mehia maria twinamo, nĩ ũndũ wa mehia maria mekĩtwo nikio thĩ ĩna thahu. Athikĩrĩria, wakinya okorwo ndĩraiguĩka ũkanjĩra mĩtambo ngũthondekaga na ngũgeragia ũhoro wĩgiĩ atĩ ũrĩa ingĩhota kũingĩra nginya mwena wa nenda iria ingĩ, ũhoro wĩgiĩ TikTok, na ndakora kũringana na maũndũ marĩa marenda ndikinyanĩirie, tondũ kĩndũ kĩa mbere atĩ no nginya mũndũ ambe akinyie andũ 1000 na nĩ hĩndĩ ndĩranjirie rĩu kũmĩtindĩrĩra nĩgetha ona andũ arĩa me kũu, tondũ nĩ nenda, thĩinĩ wa nenda ciothe andũ maheo ũhoro, nĩ ũrabatara tũkinyie kana nginyie follower 1000 na matikinyĩte. Koguo ũngĩkorwo wĩ kũrĩa no ũni follow nĩgetha hote ndaingĩra mwena ũyũ ngakorwo ndĩ mwena wa TikTok na ngakorwo ndĩ mwena wa YouTube, nĩgetha tũkorwo tũkĩheana ũhoro ũyũ na ihenya, andũ makorwo magĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ na ihenya. Athikĩrĩria, 24:5, ona thĩ nayo nĩ ta ĩgwatĩtwo thahu nĩ ũndũ wa arĩa mamĩtũraga, nĩ gũkorwo nĩ magarĩte mawatho, makagarũra mĩtugo ĩrĩa ĩtuĩtwo ya kũrũmĩrĩrwo na magathũkia kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene na tene. Koguo ũndũ ũrĩa Ngai augire tũrũmagĩrĩre tene na tene, ũndũ ũcio kwaga kũrũmĩrĩra nĩguo ũtũmĩte thĩ yothe ĩgwatio thahu, nĩguo ũtũmĩte thĩ yothe ĩgĩe thahu. Thauti nĩ njega, thengiũ mũno, mũgambo nĩ mwega. Kĩambu nĩ kũraheanirwo mũgũnda wa Kathingira, ũhoro ũcio atĩa? No to mathingira ona ta gĩthingira wa mbere, kĩrĩ mathingira mũno maingĩ mũno makĩtwo, no rĩu tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, mwena ũrĩa wa TikTok, Russell Mwangi he video ndĩrekĩrire ĩho, video kanini ndĩgekĩrĩte mwena ũrĩa wa TikTok, na nĩ karehete thĩna mũno na andũ magakorwo mena ciũria nyingĩ mũno. Video ĩho tuoete na mũndũ ũgwĩtwo Kate Njijo, na ndekĩra video ĩyo andũ aingĩ magakorwo makĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio na angĩ magakorwo marakarĩte mũno, andũ aingĩ magakorwo marakarĩte mũno, makarigwo ũhoro ũyũ ndĩraũheana gĩthemba kĩu nĩkĩ. Koguo wathiĩ mwena ũrĩa wa TikTok no rĩtwa Russell Mwangi nĩ ũkũnyona, hena video nyandĩkĩte atĩ kanitha ti mũrũ wa Ngai ũrũmagĩrĩrwo no nĩ wa Caitani, na njĩra nguhĩ nĩ mũrũ wa Caitani ũrũmagĩrĩrwo kanitha, na ngekĩra video kanini ũhoro wĩgiĩ mahoya. Na he ũndũ ũmwe ngĩrora maũndũ macio, he ũndũ ũmwe ndĩraũrora ũguo ũkamakia mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraria ũhoro ũyũ na hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩaria, ngoragwo ngĩ-quote ciugo cia mũrũ wa Ngai direct. Niĩ ndikuotaga ciugo atĩ akiugĩrwo nĩ ng'ania, nguotaga ciugo iria we mwenyewe
aririe akirutana ciugo iria mũrũ wa Ngai aririe akirutana nicio ngoragwo ngeria kana ngĩkuoti ũhoro wacio, no andũ makaga wĩcirio makarehe upinzani na maũndũ mangĩ atĩ ng'ani akiugire. Ngarigwo atĩrĩrĩ, na nĩ tũgũthiĩ tũrorete maũndũ macio, nĩ tũgũthiĩ tũrorete ũhoro wĩgiĩ kidogo ũhoro wĩgiĩ comment ici, nĩgetha andũ matigecirie atĩ nĩ kũũrĩra. Thome comment iria ci haha. Gwatuĩka atĩ Roho nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra, atĩ nĩ Roho. He mũndũ ũrauga atĩ nĩ ma ti Jesũ, nĩ Roho ũtũthaithanagĩrĩra. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 8, ibuku rĩa Aroma, na nĩngũthoma maandĩko maya kebuete comment icio ũguo iroiga. Ingĩthoma ibuku rĩa Aroma, kana arĩa marakomenti haha ndũgatinde, to nginya ũtinde ũkĩandĩka atĩ ibuku nĩ rĩrĩkũ, nĩ gũkũnjĩra ibuku rĩu ũrathoma atĩ ibuku rĩu nĩ mabuku maya mũrandũmĩra haha ndĩmoĩ na ngakorwo ngĩmenya, no tondũ kĩandĩki nĩ kĩagarũrire ũhoro ũrĩa wa ma, ngakorwo ngiuga ũrĩa gũbatiĩ na ngakorwo ngĩrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Ngai, no andũ makona tiguo gũbatiĩ gwĩkwo, andũ makanjia kũheana story ciao. Athikĩrĩria, ũngĩthoma Aroma 8:26, o ũndũ ũmwe Roho nake nĩ agũtũgũtagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya, nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya, no Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo. Verse 26 thĩinĩ wa Aroma 8 ĩroiga nĩ Roho ũtũthaithanagĩrĩra. Twakinya mũhari wa 34 ĩkoiga ũũ: nũũ ũngĩhota kũmũtua ehia? Githĩ ti Ngai? Nũũ ũngĩhota kũmatua ehia? Githĩ ti Kristo Jesũ wakuire, ona makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ona nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra. Koguo ũhoro wĩgiĩ kũ-intercede haha tũraheo anja tarĩ igĩrĩ, hamwe tũkerwo nĩ Roho, hamwe tũkerwo nĩ Jesũ. Na nĩgetha tondũ anja ici nĩ ciatuĩka nyingĩ, tũgathiĩ he Jesũ we mwenyewe. Johana mũranjĩra atĩ thome maandĩko maingĩ, atĩ tondũ koguo ũngĩaria mũno no ũraria ũrimũ, anja ĩyo nĩ kuga nĩyo yama? Ũngĩaria mũno no ũraria ũrimũ, kana ũngĩaria mũno no ũraria maheni, nĩ kuga anja ĩyo nĩ yama? Athikĩrĩria, Johana 16, Jesũ we mwenyewe akĩaria, ti mũtũmwo wake, Jesũ we mwenyewe akĩaria, aroiga atĩrĩrĩ: mũthenya ũcio mũkahoyaga na rĩĩtwa rĩakwa, na ndikũmwĩra atĩ nĩ niĩ ngahoyaga Ithe witũ nĩ ũndũ wanyu. Jesũ arauga ndagatũhoera gwĩ Baba, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkahoya Ngai atũigue na rĩĩtwa rĩake. Rĩu Jesũ arauga ndagatũhoera, mũndũ ũngĩ agoka kuga atĩ araria ũhoro wa Jesũ akauga nĩ agatũhoera, tũbatiĩ kũigua ũũ? Ũyũ nĩ ũhoro wa direct, ũyũ ti ũhoro wa atĩ ona ũhũrĩte kona. Tũthiĩ na mbere. 26:40 tareke tũrore. Nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ
he asked his disciples, you can't pray with me even for an hour. Harĩ atĩrĩrĩ, ĩkai ũhoro ũyũ ũkũgarũrwo andũ makĩonaga. Jesũ no uge mũtikahoe mahoya ma ndũrĩrĩ ma matũhũ, acoke we ahoe? Nĩ ũĩ mahoya ũrĩa mabatiĩ gũthiĩ? Kana mũndũ aigua atĩ nĩ Mathayo nĩ 26 mwari wa 46 kana twanjie twanjie 40. Agĩcoka harĩ arutwo akĩmakora makomete, akĩũria Petero atĩrĩrĩ, nĩ atĩa githĩ mũtingĩhota gũikara thaa ĩmwe mwĩhũgĩte? Rĩu rĩ, nĩ andũ matarĩ maitho kana nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ? Jesũ aroiga keep watch and pray. Nĩ maitho gũtarĩ kana nĩ thĩna ũrĩkũ waingĩrire bũrũri ũyũ? Nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ waingĩrire ndini-inĩ? Tondũ thĩna ũyũ nĩ mũnene mũno mũno mũno. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Nĩkĩ andũ maiguire nduma gũkĩra ũtheri? Atĩ mũndũ ũyũ ũroka kũmwĩra ũhoro wĩgiĩ ũtheri ndaranyita ona hanini? Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Nĩ gaburi, nĩ mbĩrĩra, nĩ mũthiro ũretete andũ ũguo na andũ othe makang'ũang'ũa marorete kũrĩ ũrĩ? Ta thikĩrĩria ũrĩa mũbatiĩ kũhoywo na ũrinyite wega. Mũndũ abatiĩ kũheana ciugo kuuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ndoka mbere yaku, ndĩrakũhoya ũna na ũna na ũna na ũna, no nĩ wendi waku. Ũgacoka, nyita wega, ũgacoka ũgaikara hau wĩyoni, ti ũkĩhoya ũkĩecete gwĩtabakari ũhoro wa ciugo icio. Ũgaikara ũgaikaria ciugo icio. Rĩu huĩ gũikaria ciugo ici, Jesũ aroiga ciugo kana arahoya papa ithaa rĩmwe rĩgathira? Karĩ atĩa? Jesũ arahoya ithaa rĩmwe papa gũgathira? Kana arathiĩ akoiga ciugo korwo kwahoteka njĩria gĩkombe gĩkĩruo, agaikara hau na akauga atĩrĩrĩ, ikarai naniĩ mwĩhũgĩte na mũhoe. Ti atĩ ũraikara ithaa rĩmwe ũhoete, ũraikara oni. Ũguo nĩguo ihoya rĩthiaga. Ihoya rĩbatiĩ kuuga ciugo na wĩikarie ũhoro ũcio, wĩikare hau. Ĩndĩ ũkũhoyaga wĩikare hau ũrorete, yani ũgĩtabakari ũhoro wa ciugo icio, wĩikare hau ũguo. Nĩguo mũrũ wa Ngai ekaga, akahoya na agaikara ha, na ndatiete arauga atĩ ciugo papa atĩ akauga atĩ ciugo ibuku rĩgima. Nĩ kuuga ciugo na ũgaikara ha, ũgaikara ũkecete. Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, ikarai haha mũndeithie gũkeca, ti mũndeithie kũhoya. Ikarai haha na mwĩhũge. No rĩrĩ, Jesũ athiĩ arakora nĩ makomire. Rĩu andũ nĩ matamũtaũrĩirwo atĩ nĩ mũtingĩhota kũhoya na ithaa rĩmwe. Kaĩ Jesũ e mũgũrũki atĩ akwĩre ndũkahoe matũhũhũ, ndũkahoe atĩ kĩhoya kĩho kĩraihu? Kana ithaa rĩmwe kũhoya na ndagĩka 30 ti ihoya iraihu? Arauga ciugo na agacikaria. Kana rĩu mũndũ no anjĩre ciugo iria Jesũ agwetaga thĩinĩ wa ithaa rĩu rĩmwe, kana athiaga agacokera ũhoro ũcio atakiuga ciugo nyingĩ, onoka athiaga agacokera ciugo icio, agacoka agaikara hau na akera andũ arutwo ake mamũteithie gũikara atĩa? No rĩu
ndũngĩenda ndĩrarigwo kũringana na comment. Understand prayer. Mahoya hatirĩ ũndũ ũrĩa ũbatarĩte nĩ Ngai kĩndũ kĩrĩa akoragwo abatarĩte ti mahoya. Kĩndũ kĩrĩa Ngai akoragwo abatarĩte ti mahoya nĩ kũigua watho wake. Thimo 28 mũhari wa 9. Mũndũ ũtaiguĩte mahoya, mũndũ ũtaiguĩte watho ona mahoya make nĩ kĩndũ kĩ magigi. Mũndũ ũhũraga gũtũ ndakaigue kĩrĩa gwata mahoya make nĩ kĩndũ kĩ magigi. Twateng'era twathiĩ kũ? Twateng'era na mahoya papa. Ti atĩ Jesũ nĩ ahoire mathaa 10, ti ahoire ũtukũ mũgima. Ati understand prayer. Ngarigwo atĩrĩrĩ, haha Jesũ agĩka ũguo nĩkĩ? Yaani Jesũ nĩ kũguo, Jesũ nĩ kũnyua nyuaga kana nĩkĩ? Nĩgetha atĩ Jesũ eke opposite ya ũrĩa arutanire. Jesũ nĩ kana arĩ kanda ya njamba ũguo andũ makiugaga, nĩgetha arie ũndũ acoke awagarare. Rĩu Jesũ akĩruta na mahoya arauga tũtikahoere magomano-inĩ na tũtikahoe mathunagogi-inĩ maya manyu makanitha. Mũndũ atua kũhoya aingĩre rumu yake ya thĩinĩ ahoe thoguo ũrĩa e hitho-inĩ. Rĩu ithe ũrĩa wĩ hitho-inĩ nĩguo gũtuĩkaga atĩ story cia njamba, nĩ story cia njamba, mũndũ wa njamba. Rĩu ona angĩkorwo nĩguo ta thikĩrĩria, ona angĩkorwo ũguo nĩguo kaĩ andũ nĩ matige itherũ. Jesũ araruta na andũ matikahoe magomano-inĩ ma njĩra na matikaraihie ihoya. Agĩcoka atĩ araihie ihoya. Nĩ harĩ andũ matoĩ mĩtaratara ya kũhoya. He kĩndũ gĩtagwo keep watch. Gũikara ũkecete ti kũhoya. Ũguo aigua atĩ keceni. Mahoya mahoyagwo nĩ marĩa ũngĩthoma rũgano kĩrĩa ibuku rĩa Athamaki wambere 18. Mahoya marĩa mahoirwo nĩ ndũrĩrĩ kana andũ arĩa metemengaga ngai cia mĩhianano anabii a Baali. Mahoya macio nĩmo me kanitha. Ũndũ gwĩtwo Elija angĩahoire nginya hwaĩ-inĩ. Elija na anabii a Baali no ahoire kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Kana nĩ Elija? Tũgathiĩ Gloria atĩ part 2 ũngĩthiĩ harĩa Kĩtijinjo official nĩ kuona video ĩyo yothe. Kauga arĩ na ũngĩ akoiga atĩ andũ nĩ marokĩra. Andũ no marokĩra. Ũngĩ akoria atĩ tũgĩbatiĩ kũhoya atĩa. Jesũ nĩ arerethera Mathayo 6:5. Tia kũhoya magomano-inĩ ma njĩra, tia kũhoya wĩ kĩgongona atĩ kanitha-inĩ. Ũhoro wa kanitha-inĩ kũhoya nĩ wathirire tondũ gĩtama nĩ gĩatũkire. Na gĩtama gĩatũka rĩu mũndũ athiaga gũcinĩrwo ũbumba. Ndĩthiaga gũtwarĩrwo mahoya nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Aca rĩu ũkĩrwo kila mũndũ etware mbere ya Ngai. Na rĩu wakinya mũndũ etware mbere ya Ngai hau nĩho mũndũ acokire mũciĩ gwake. Na rĩu iciugo ici cia kuuga mũndũ acoke mũciĩ ehingĩre Jesũ akiuga ciugo ici ndaranyita nĩkĩ aroiga. Yani nakĩona maũndũ macio arauga nĩ ũkorwo wĩ kĩeheri-inĩ. Ĩgaranyita. Andũ matinyitaga ũrĩa mũndũ aroiga. Danieli, he mũndũ arauga atĩ Danieli ahoya maita 3. Na andũ mathomage wega. Mũndũ agĩthoma na mũndũ gũthikĩrĩria na agathoma wega. Ti gũthiĩ ũrũgĩte atĩ ta ũrĩa iguaga atĩ andũ kĩrĩa atĩ andũ makiuga. Tondũ kĩũria gĩkĩ atĩ Danieli ahoya maita 3 o mũthenya. Niĩ ndinauga gũtikahoywo. No ndauga gũtikahoywo magomano-inĩ ma njĩra na andũ matikahoe mathunagogi-inĩ. Yaani mũndũ akahoe mũingĩ-inĩ mahoya matuĩke thiri.
uguo niguo ndiroiga, ndirauga mahoya ni moru, koguo andu makanyitania atia mundu aroiga ti Danieli oya maita matatu nake Jesu ejeje simane ati mutingĩhoya kũhoya ithaa rĩmwe, nĩguo maandĩko maroiga mutingĩhota kũhoya ithaa rĩmwe. Gũkesha nĩ gũkesha, ti ũhoro wa gũgĩkũhoya. Mũndũ akoria atĩ ũhoro ũcio wa mahoya rĩrĩ ibuku rĩrĩkũ, nĩ Mathayo, tũrathoma thĩinĩ wa Mathayo 6, Mathayo 6 kwanja 5 nginya 8. Tũthiĩ na mbere. Ndathiĩ ndũgĩte, ndathoma message ici cia kũrũa, cia gũkũrũa. Andũ aingĩ magatinda makĩndũmĩra maandĩko atĩ arutwo ake nĩ maugire, arutwo ake nĩ maugire. Ta rĩu ũyũria atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ Johana na nĩwe warĩ mũũgĩ, Johana nĩwe warĩ mũũgĩ piũ atĩ harĩ arutwo ũrĩa gũtuĩkaga, na nĩwe mwandĩki wa kũguũrĩrio. Kũguũrĩrio 19:10 nĩ Johana nĩ athiaga kũinamĩrĩra mũraika, Johana nĩ athiaga kũinamĩrĩra mũraika. Koguo Johana ũngĩamũririe kũinamĩrĩra mũraika nĩ ũru, angĩakwĩrire atĩa? Tondũ mũraika nĩwe wamũgiririe. Nĩ ũngĩoririe Johana kana kũinamĩrĩra mũraika kana nĩ wega, angĩaugire atĩa? Rĩu na nĩkĩo ũrona andũ ũramwĩra atĩ Jesũ oigire, mũndũ akwĩra mũrutwo wake akiugire. Rĩu nĩkĩ nĩ thĩna ũrĩkũ? Mwarimũ auge, mũrutwo auge, wanjie kuga atĩ mũrutwo nĩ oigire. Ũiguo tiwe Jesũ agĩũka gũkũ thĩ arĩ kiugo, nĩ ndutanĩte ũhoro ũcio. Jesũ arĩ nĩwe ũhoro wa Ngai, arĩkia wĩra agĩcoka riri-inĩ ũrĩa arĩ, akiuga acokio riri-inĩ ũrĩa arĩ, koguo agĩcokio kiugo. Ũcoke ũigue mũndũ andĩkĩte atĩ Jesũ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai, atĩ thaa ici atĩ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Maya nĩ maũndũ marĩkũ? Andũ matiambe mamenye Jesũ nĩ kĩ, Jesũ nũ. Andũ mamenya Jesũ nũ megũgĩtaũkwo wega clear, amenya atĩrĩrĩ, story ingĩ ciandĩkĩtwo haha rĩu nĩcio cingĩtwo cia njamba. No rĩu ũrĩa Jesũ oigire, andũ mara prefer ũhoro ũcio tuĩke nĩguo wa njamba. Ũhoro wa njenga, tĩ mwarimũ erire arutwo mekage ũrĩa mona nĩ wega. Nĩ maũndũ marĩa meragwo, maũndũ nĩ comment ndĩrathoma mwena wa TikTok, wega video njĩkĩrĩte na kena andũ 25,000 marakarĩte mũno, 25,000 ka mũthenya ũmwe andũ 25,000 marakarĩte mũno. Kĩo ndauga atĩ nĩgetha tũthihote gũcokeria andũ arĩa live harĩa, twahota kũmacokeria live ũhoro ũyũ, ndĩrenda ndamũthaitha mũthiĩ harĩa TikTok, mũkorwo mũgĩkinyithia andũ acio marendekana. Mĩtaratara ĩyo ndĩrerwo atĩ hingie atĩ ya gũkinyia atĩ andũ 1,000 ngorwo ngĩkinyia, nĩgetha tũhote ndaingĩra YouTube-inĩ live, ngakorwo ndĩ YouTube-inĩ live na nginya gũkũ ũguo, tondũ ndũkũrĩa bado no ndũkũrĩa guo nĩ kũrĩa anga nĩ kuo njaga cionanagio mũno, rĩu andũ kũrĩa nĩ maritire, mũndũ ndĩramenya kwanja ũhoro wa live ndiũĩ kana live nĩ rekondaga, live ya TikTok nĩ rekondaga, kana nĩkĩo gĩtũmaga atĩ mũndũ na no arute nguo TikTok na ndaramaka tondũ video ndĩgũcoka kuoneka hau rĩngĩ. Ati Yesu Kristo ndiye anatuombea sasa hii saa hii biguni, lakini tutakapopewa miili ya kibiguni tutafanana na Yesu, tutakuwa kama yeye, but saa hii ni yeye. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, Jesũ aroiga atĩ, tathikĩrĩria Johana 16 na hĩndĩ ĩyo yakinya, yani auma gũkũ thĩ ndagatũhoera, nĩ tondũ atĩrĩrĩ atakĩrĩ mũndũ aratũhoera atĩa.
rĩathani no rĩkũhoere Jesũ nĩwe rĩathani Jesũ nĩwe ũhoro wa Ngai rĩathani rĩngĩkũhoera atĩa rĩathani no rĩkũhoere kwĩ Ngai rĩathani no rĩkũhoere rĩngĩ ndĩra andũ manyite Jesũ nũ nĩgetha makorwo makĩnyita maũndũ macio mothe andũ makorwo makĩnyita Jesũ hasa Jesũ nũ ti Jesũ nĩwe tũthaithana ithuĩ atĩa Jesũ aratũthaithanĩrĩra atĩa no kũhoteke okay thiĩ na mbere mũndũ ũngĩ agathoma agatũma atĩ thome thimo 3:5 ĩrĩa yugaga mũndũ agĩtiranagia na mbuguĩro yake we mwene mũndũ nĩ mũndũ ũrandũmĩra mũndũ ndabatiĩ gwĩtirania na mbuguĩro yake niĩ ndiretirania na mbuguĩro andũ acio marathikĩrĩria na hau ũguo makanjia gũteta nĩo mabuatĩte mbuguĩro yao niĩ ndirathoma ũrĩa maandĩko moigĩte mũndũ akanjia kuga nĩ ndĩraigua ũrĩa ndĩroigua ũrĩa ndĩreciria niĩ ndiroigua ũrĩa ndĩreciria ona hanini ona ndagĩka ĩmwe na ũcio mũrũmagĩrĩra Aroma 14:5 aroiga mũndũ etiranie na mbugu ũrĩa mũndũ onaga bata amenye nĩguo ũrĩa mũndũ onaga auge nĩguo ũrĩa we eyonaga na ũrĩa onaga na ngoro yake akorwo ũguo nĩguo Aroma 14:5 mũndũ ũyũ ararega kũndũmĩra Aroma 14:5 nĩkĩ ya kuga mũndũ ecirie kana mũndũ etiranie na mbuguĩro yake kana mũndũ ehocie na ngoro yake ũkandũmĩra ithirandĩko twakinya hohoro mũndũ akĩenda atĩ nĩ gũkũrũnga ũraigua mũndũ agĩkũrutĩra Old Testament no mũndũ wa mũnyita harĩ ehagia kaigua guthũka ti Paũlũ akiugire okay tũthiĩ na mbere atĩ Kĩrĩnyaga thai atĩ tigai kwĩhĩngĩca na kĩrĩra kĩa ndũrĩrĩ aretwo Gĩkũyũ mũturi kĩrĩra kĩa ndũrĩrĩ nĩ kĩrĩkũ nĩ kĩrĩkũ gĩkĩ kĩrĩra kĩa ndũrĩrĩ na ũmenye atĩrĩrĩ andũ mamenye atĩrĩrĩ Gĩkũyũ kĩetereirwo kĩheane ũhoro thĩ yothe nĩ ũguo Gĩkũyũ mũturi nĩ ũguo mũndũ Gĩkũyũ nĩ gĩetereirwo kĩheane ũhoro thĩ yothe rĩu angĩkorwo Gĩkũyũ nĩ gĩetereirwo kĩheane ũhoro thĩ yothe hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya kũũria atĩrĩrĩ Jesũ nũĩ na ũrerwo tige na kĩrĩra kĩu ũguo tigage maũndũ macio mũndũ abataraga gũkorwo oĩ kila kĩndũ nĩgetha ũkorwo ta watho wa kũrĩa Misiri mũndũ atuĩkaga amenyerua nyingĩ mũno nĩgetha atuĩke mũthamaki rĩu ũcoke wigue mũndũ ũngĩ arakwĩra atĩ tiga kwĩhĩngĩca na ruga ciene atĩ ndũrĩ na roho mũtheru nĩkĩo ũtaranyita maandĩko ĩni niguo andũ maroiga ta thikĩrĩria mũtaũrĩre na mũtaũkĩrwo ndio nĩ atĩ nĩguo ũramata rĩu ngoria atĩrĩrĩ okay tũngĩthoma Mathayo 6 kwanjia 5 ĩrauga ndũkahoere magomano-inĩ ma njĩra taũra ũguo nĩ kũmaanisha tũhoe twĩ magomano-inĩ we ũrataũkwo ũhoe yani rĩandĩko rĩu rĩroka atĩ ũhoe magomano-inĩ yani ũrataũra opposite ũrĩa yugĩte yani Jesũ oiga atĩ tigai kũhoya twĩ magomano-inĩ we ũranda gũtaũra direct nĩgetha tondũ we wĩna roho ũcio nĩ roho wa Saitani reke ngwĩre ũcio nĩ roho wa Saitani na ũbatiĩ kũigua ũrutani wa Jesũ mbere ona ũtarĩ ũragĩa roho rĩu ti we wĩna roho ũrataũkwo ũndũ tofauti tarĩ mũrata wahoyagĩra nĩrĩire akiuga atĩ nĩũngĩ ũcio akĩmwĩra anga nĩwe mathĩna maingĩrĩte ũguo nĩgũkwĩra magomano ma njĩra ti marĩa ũĩ atĩ nĩ ma kĩroho rĩu koguo maũndũ macio na nĩma andũ mathondekaga Jesũ wao Jesũ akauga tũtikahoe magomano-inĩ ũgathondekwo magomano ma kĩroho magomano ma kĩroho nĩ moragirio nona rĩu magomano kĩroho nona ũngĩcemania na mũici
ndubati kuhoya hindi iyo igwa te mau no magomano ukicemania na mugici mau no magomano ma njira tikiroho magomano-ini ma njira na thunagogi-ini kai hinga icio cieragwo ciendaga kuhoya magomano-ini ma njira niku ciakoragwo ciiku magomano-ini mau ma njira mari mariku okay ati my brother Biblia huwezi soma kama gazeti kia uelewi lazima ukue umezaliwa tena riu ri Johana abatithagia andu ariku tondu Johana niyo kuzaliwa tena itu gubatithio Johana abatithagia andu ariku aria maerewete kana aria mena kuna matiranyita uramba uerewe tigagai ubuthi kajire andu uguo ubatie kwamba kunyita uhoro nigetha ubatithio riu andu marenda mambe mabundithio andu marenda mambe mabatithio nigetha manyite icio ni uhoro uriku icio ni injiri yao injiri ya saitani tuzaliwe tena bora batie kwamba kunyita nigetha amenye ona agiciarwo ringi araciarwo ndu riu ri ona andu matiwe Jesu na mundu ni mubatithie ngina nikio ngina mundu ambite gubatithio ubatithio wa saitani wa gucokio na thutha ubatithio wa kurindwo uroretio na thutha turi oro ubatithio ndanyita oro ucio wa TikTok ati ungienda ati wi live video ni isivaga aya urenda kuga wi live video ni isivaga thimu-ini wenda kumikira ukamikira baadaye yes ni hega tuthie na mbere yani andu already ni makoragwo mehariirie gubinga na andu ona ndoe niki arabinga mundu aroka waingirite gubinga andaramenya niki arabinga okay mundu akandumira ibuku ati haria thiini wa video ino ndiroiga ni tuthomete maandiko tugathoma uria Jesu aroiga nawe mundu ukandumira Roman 8 yo twathoma Roman 8:34 ti Jesu ni atuhoyagira yani ino ikoragwo iprove njega ugathoma ile andiko ria Jesu oigire mundu agagubinga na ringi ukamenya ile andiko riu we ni ria gubinga no ngiuka kuga ati Jesu oigire ng'ani agicoka akiuga agibinga wiragwo ni utaranyita te maroiga undu umwe riu haha ndagiuka ndoiga Jesu arauga ndagatuhoere kana Jesu arauga ndagatuhoera na andu makanyita wega na ndiroiga ndiuga Jesu ndatuhoeire na ndiuga Jesu ndahoyaga andu manyite wega ndiuga Jesu ndahoyaga na ndiuga ati Jesu ndatuhoeire ndiroiga right now Jesu arikia guthie ndatuhoyagira cio hoyanagira ni wa saitani riu ikoria thiri riu Roman 8:34 Paulo akiuga ati Jesu ni atuhoyagira Jesu we mwenyewe riria arikuo augire ndagatuhoyagira urenda kuigua u riu we mwene mwalimu uyu kana murutwo au ni mwena waku hera riandiko rikoragwo thi John 14:14 na ukithoma John 14:14 ukithoma thini wa Bible nyingi kana version nyingi ni cirethagira wega riandiko riu ni andu ni kuongererwo riukagirirwo
nikuo ithandĩko rĩu nĩ kuongererwo rĩongagĩrĩrwo nigetha andũ mathũkio mũno, nigetha mathũkio mũtwe. Na thikĩrĩria Johana 14:14 thome na gĩthũngũ. If you ask whatever in my name I shall do it. Mwahoya ũndũ o wothe na rĩtwa rĩakwa nĩ ngawĩka. Rĩu Bible ingĩ citaũraga cigathiĩ atĩ nĩciendereithĩtie cikauga if you ask me, makongerera me. Mwahoya ndĩrenda andũ marore Bible-inĩ ciao tondũ nĩ Bible igarũragwo, nĩ Bible icenjagio. Harauga wega if you ask me, if you ask, hatirĩ ũhoro wa tarora if you ask, if you ask whatever in my name. Oguo andũ matigeciria atĩ nĩ Jesũ ũrorio. Asa andũ magĩũka gũtaũra nĩo mongagĩrĩra nĩgetha injiri yao ĩbiti hau, magĩũka gũtaũra. Atĩ naomba atĩ we mũndũ arauga atĩrĩrĩ ndĩraho atĩ arenda thome ĩyo 26:25 hiyo Johana, kũrĩa Johana, na nĩgetha mũmenye mũthikagĩrĩria, nĩgetha mũnyite wega mũkoragwo mwĩna mbara mũgĩthikĩrĩria nĩgetha mũnyite wega haha he mũndũ ũranjĩra atĩ thome, naomba usome hiyo Yohana 26:25 26:25 leo 26:25 na Johana ndikinyĩte 26 ukarigwo atĩrĩ haia kakũrathiĩ atĩa kana nauga 16 to Johana ndikinyĩte 26 tũthome 25 tũthome 16. Yani andũ maingĩraga mbara kiundutho matekwenda kũmenya. Ndigũcetete notification ndoka nyingĩrĩte ũguo kĩrĩa ti nĩ nitegũcetete, ndigũcetete ũndũ ĩrauga atĩ no nyingĩre, ndoka nyingĩrĩte ũrĩa andũ mariri nginya ndamba gũtĩra kũndũ ngũheana gũthiaga kũheana ũhoro ndauga nyambe njokie ici cia nenda. Thikĩrĩria mohoro macio ndĩmũhete na thimũ na kwĩ hingo ĩgũka itagacoka kũmũhe ũhoro na thimũ, no ndĩmumĩrĩrie ũhoro wa ithe witũ o wega. Rĩu rĩ wenda kuga ndikamũhoera nĩ thimũ, ndikamũhoera nĩ thimũ ĩyo one ta mĩtaũre kana nĩ thimũ no ndũĩ ũrĩa ĩramaanisha nĩ agatũhoera, ĩramaanisha nĩ agatũhoera. Rĩu ataũra thimũ ĩyo nĩkĩ andũ nĩkĩ maũndũ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, nĩkĩ andũ maratharwo ũguo nĩ gĩkuũ, andũ matinyite macoke maathani-inĩ. Na rĩu mbara ĩno yothe ũguo nĩ andũ matigacoke maathani-inĩ, mbara ĩno nĩ andũ matigacoke maathani-inĩ na ũira-inĩ wa Jesũ, andũ marenda gũbuata injiri ciao mpaka na mbara ĩno yothe nĩkĩ, tondũ twĩraga andũ mabuate maathani na ũira wa Jesũ. Maũndũ maigana maathani na ũira, maathani na ũira tu. Mbara ĩno yothe ĩroima atĩ andũ matirenda gũbuata maathani na ũira, ketege kĩndũ kĩngĩ. Mbara ĩno yothe ĩ haha nginya mũndũ ngira ndaramenya nĩkĩ arandĩka. Na ndathi ndũgĩte comment iria positive thoma iria negative. Answer this, is Jesus God? He mũndũ ũroria te Jesũ kana nĩwe Ngai. Jesũ nĩwe Ngai, gũthoma rĩandĩko rĩmwe kana Jesũ atĩ nĩwe Ngai. Jesũ nĩwe Ngai. Gũthoma ibuku rĩa Johana na yambe njuge
ukiuga Jesu niwe Ngai uramaanisha atia? Tondu kuga Jesu ni mwathani uguo niguo. Kuga Jesu ni Lord niguo. Uramaanisha atia ukiuga Jesu ni Ngai? Na bado kuga Jesu ni Ngai, is it ni correct? Tondu ona watho-ini ni heritwo ona ngithoma 10:34 ibuku ria Johana ni ukuona ati ni turi ona ithuĩ twĩ Ngai. Ukiuga Jesu ni Ngai uramaanisha Jesu niwe Ngai mumbi wa thĩ na igũrũ kana uramaanisha atia? Mundu akiuga Jesu niwe mumbi wa thĩ na yani ni Ngai arauga Jesu niwe mumbi wa thĩ na igũrũ, niwe wombire thĩ na igũrũ kana niwe wahũthĩrirwo kũmba thĩ na igũrũ? Yani uramaanisha atia? Tondu ni ngwenda kunyita. Athikĩrĩria, ni mũigua ũguo ndamwĩra ati ni gũthiĩ na ni gũka kũrĩ inyuĩ. Mũngĩnyendete nĩ mũngĩakena amu ngũthiĩ gwĩ ithe witũ, amu ithe witũ nĩ mũnene kũrĩ niĩ. Ũcio mũnene kũrĩ Jesu no nĩ ithe witũ. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, we ũrauga Jesu nĩ kĩũria gĩaku ũroria Jesu nĩwe ithe witũ, ũguo nĩguo ũroria? No, Jesu nĩ mwana wa Ngai. No, kũnene mũno. Andũ mendaga roretwo mohoro haha, andũ mendaga, andũ nĩ mendete mũno gũthomerwo vaci ingĩ, no rĩu vaci ĩyo ĩgakorwo nĩ ĩrararaka andũ, vaci ĩyo nĩ ĩrararaka andũ mũno. Ndathoma rĩu mũndũ aranjĩra atĩ ndũthome kinya Roma wiigue, ndũthome kinya Hebrania wiigue, no niĩ ndĩrathoma ũhoro wa Jesu, na ũhoro wa Jesu nĩ mũiganu, na ũhoro ũcio wa Jesu nĩguo wabatiĩ gũtwarwo thĩ yothe. Na ũhoro wa Jesu gũtwarwo thĩ yothe ũrabatara kwamba ũtarathiĩ kũbundithia mũndũ ũhoro wa Jesu, wambe mũbundithie ũhoro wa maathani, nĩgetha ona mehia make ũmwĩrĩre rĩu ũhoro wa igongona, rĩu ũhoro ũcio twarwo thĩ yothe ũhana atĩa? Mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ, no nĩ amenya Bible ĩna nĩ ĩra support ni ya ũndũ mwega na mũũru. Rĩu kũraringana nawe ũrĩa kũrĩa ũrathiĩ. Rĩu niĩ ndĩrenda ndwarithĩrĩria andũ mwena wa Jesu, no andũ mendaga matwarĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ mwena ũrĩa ũtarĩ Jesu, na nĩkĩo Jesu mahanaga tarĩ eri, andũ magatũra makuaga Jesu tarĩ we wahĩtithanirie. He mũndũ ũrauga atĩ Arumas na nĩ ngwenda ũgĩkorwo na gĩikaro kĩa kugĩra haha, nona namba ya mũndũ ũcio ndũkoige, tiga o kwaria tu, ndũkarie o tu kwaria, ndũkarie tu o kwaria. Namba ya mũndũ ũcio ĩho hau ũguo, hau rora namba ĩyo nĩ ĩrahĩtũka hau, no ũmũhũrĩre kana ũhũrĩre niĩ, ndũkarie na hau ũguo, namba ĩyo ĩho. Tũrauga atĩ kaivasi tuge atĩ kaivasi ĩyo no ngĩthoma vaci ĩmwe kĩbatiĩ atĩ vaci ĩmwe tondũ wathoma ĩmwe hũrwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ tĩbatiĩ. Ta rĩu ũngĩthoma atĩ andũ marue na ĩngĩ ũthome matikarue, vaci icio igĩrĩ wathoma ciakĩ? Kana bata wa ũgũthomaga ciakĩ? Ũhoro ũcio ũgũthomaga wakĩ? Nĩgetha ndĩrenda ũthome atĩ Jesu nĩ ndatũthaithanagĩrĩra, njoke thome nĩ atũthaithanagĩrĩra. Rĩu nĩkĩ ngwĩkaga? Thoma vaci ciothe. Ti mahoya atĩ thoma, mũndũ ũratũmana atĩ tũthiĩ tũgathikĩrie ũhoro atĩ ti mũndũ ũrutanĩte mahoya mũnene kwĩ Jesu. Jesu arauga tũtikahoere magomano-inĩ ma njĩra, yani na njĩra nguhĩ tũtikahoere kĩng'ang'a-inĩ,
nĩ ũguo ũhoro ũcio ũgakorwo ũkinyĩte hau ũguo. Na ngoria atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Jesũ nĩ kĩrabatara kachumbari gĩkorwo gĩ kĩama, atĩ nĩgetha mũndũ atĩ ũthomete atĩ ũrathoma ũgathoma Jesũ oigire mũndũ aiguage atĩrĩrĩ vaci ĩyo akĩrĩ ĩmwe, atĩ tondũ nĩ hokire mũgũrũki ũngĩ agĩcokera ũndũ ũcio maita 10 atĩ yake nĩ ũndũ ũcio nĩguo wĩna hinya tondũ nĩ agũcokerete maita 10, no Jesũ we mwenyewe atĩ tondũ nĩ ũndũ ũmwe augĩte, yani wandĩkĩtwo rita rĩmwe. Ta rĩu nĩ mũĩ gospel mabuku maya marĩtie ũhoro wa Jesũ marĩ 16 mangĩ makĩrutwo, nĩ akorwo meho mothe 16 mangĩgwetete ũhoro wa mahoya maita maigana tiga marutirwo. Na nĩ mũĩ atĩ nginya ibuku rĩa Johana nĩ roiga atĩ maũndũ marĩa Jesũ ekire na maũndũ marĩa arutanire matingĩhota kũiganĩra mabuku-inĩ, no mandĩkĩtwo manini nĩgetha andũ mamenye. Rĩu ũretia proof ya Jesũ akiuga, ũretia proof ĩngĩ? Wĩ serious kweli? Jesũ akaria ũgetia atĩ proof ĩngĩ? Atĩ nĩ vaci ĩmwe na nĩ Jesũ ũroiga kaba atĩ handũ wa vaci ĩmwe ya Jesũ kaba vaci imwe 10 cia mũndũ ũrathiĩ ũguo kauga atĩrĩ ona ndanyitaga ũrĩa yugaga, kaba cio. Ti mahoya ma bũrũri andũ mabatiĩ mũndũ acoke gwao, ti ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Nineve, mũndũ nĩ acoke nyũmba gwake ahoe, na ũtanahoya amba ũcoke kĩrĩra-inĩ kĩa watho, ona kana mahoya macio nĩ marabatara manene kana ndũrabatara ũngĩakoiga wacha kupoteza watu, pray without ceasing. Yani atĩ ũrĩa ugire ndiĩ ndathoma Jesũ arauga tũtige kũhoya mahoya mamwe ma matũgũ mandũ arĩa matoĩ Ngai. Mũrauga atĩ Paũlũ akiugire atĩ tũhoe tũtegũtigithĩria. Ũngĩ agathikĩrĩria ndiũ agathikĩrĩria naku agatũma Luka 22:32 atĩ harĩa Jesũ oigire atĩ no we Petero no nĩ ndĩmũhoeire, ndinauga atĩ Jesũ ndahoeire andũ, aca ndinauga ũndũ ta ũcio, ndĩroiga Jesũ ndatũhoyagĩra. Kana ihoya rĩu ũguo nĩ hĩndĩ ararĩgweta rĩrĩ thĩinĩ wa Luka hau ũguo arauga nĩ hĩndĩ arahoya, enda wire already nĩ ahoete thaa ici ũguo kũringana na fomu ĩrĩa Jesũ arĩ, kũringana na fomu ĩrĩa mũrũ wa Ngai arĩ ndangĩtũhoera. Hau andũ manyite ũguo kĩrĩa kĩragirio na atũhoere tondũ ona ndarĩ na kanua na rũrĩmĩ ũyũ atĩ twĩ naguo atĩ nĩgetha akũhoere. Mũrũgi akanjĩra atĩ ndiĩ kũthoma vaci iria civil revival hanini, ndathoma vaci cia Jesũ, na vaci cia Jesũ ti gũpemberecaga nĩ gũkũgiria, nĩ kũgiria igiragia andũ kwĩhia. Koguo gũthoma vaci cia kũgiria na gũthoma vaci cia gũpembereca nĩ rĩ harũ ũngĩrwo ũbatiĩ gũtiga, nĩ rĩ ũbatiĩ kũhokorwo ũkĩheo mũkana atĩ tigana na maũndũ macio. Na ngoria atĩrĩrĩ, he mũndũ anjĩra atĩ ngakorwo mũndũ akĩongia marauga atĩ read the whole chapter the whole chapter thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana he handũ Jesũ arauga nĩ atũthaithanagĩrĩra, kana chapter ningĩ nĩ Bible ng'ima kana nĩ atĩa twagĩthoma Bible ng'ima na atĩrĩrĩ by the way reke njũrie ũhoro ũyũ, reke njũrie kahora. Bible he handũ augĩte mũndũ ndakenje ndĩru, Bible he handũ haugĩte ndũkarĩe ngũrwe, he Bible he handũ yugĩte ndũkaiye, he handũ haugĩte ndũkorage. Ngoria atĩrĩrĩ, andũ monaga atĩ harĩa ha ngũrwe niho hega, harĩa haugĩte ũrĩa niho hega, hau niho he ha Ngai, niho hena roho.
wira munene muno wira munene muno urabatarania ukorwo ukirutwo yani guthiaga atia mundu akona vasi iria njega niyo ya kwihia na wigwe mundu akiuka kukanania kuhia kaigwa mundu akugite nduri na roho ni kuhia ni roho ni arathitwo tene ati agoka thiini wa ibuku ria Ezekiel 36:26 nigetha andu mahota gukurumirira watho riu andu roho kire andu makiuma watho-ini roho ucio ni wa Saitani roho muru ati mundu kiaga gutumira ati soma Timothy ati kila vasi kila neno lenye pumzi nafaa kwa mafundisho handu hangi hakwira urue na hangi hakwira ndukarue ugwika atia kana kurua mwena omwe nigetha vasi ciothe apply hangi hakwira ndukarue hangi hakwira urue handu hangi harakwira atiriri thiini wa Biblia thiini wa tuge Exodus 12:48 mukimu ruriri agiuka atoranie nawe no nginya arue hau ni mukimu ruriri tutirari horo wa Muisiraeli mukimu ruriri agiuka atoranie nawe no nginya giathe arue ugacoka wigue wikarangite wigue atiriri mukimu ruriri oko guo ndakarue mundu ikare uria ari agiuka riu tafuata maundu macio meri kinigetha ugie kila pumzi ati kila andiko lenye pumzi nafaa kwa mafundisho itikia wewe witikitie andu makoma metikitie maandiko kana Ngai yani niki wihokaga Ngai kana maandiko itikia maandiko kuma Genesis ngina kuru ni eno hindi Bible yoraganagirwo hindi ikunjo ici cia Isaya nau ciogoraganagirwo mundu uguthoma tu kana ukorwo wi nayo ukoragwo wakinyire hariu ringi kila mundu we nayo tatari ukarabati wekirwo na ukarabati wekwo makiremo ni gwika kuria o kunene makimenya makuga maundu macio ni mathirire meke ukarabati riu nikio thaici uguo kana ni handane no wendo hau ndungigua hau hatiaritwo naro hau ti Ngai woigite okay ati arikwenda tuingire kuria tuthie haria uguo TikTok nigetha tuingire live tukore andu aya maroigwa uguo nigetha moke morie ciuria ici maroria ici haha nigetha morie tondu andu ni mathikagiriria mundu agatanyera kwandika na ndaiguite niki uroiga ucio niguo thina uria munene wina andu na nikio andu ingi no more adirarega Jesu na Ngai na Jesu na Ngai me ni kindu giki kimwe ona mundu ria mwathikie we na Ngai na Jesu me kindu kiu ni kuga we ruwe wi Ngai we wathikite ruwe wi Ngai we agikorwo ni kuigua rutani wa Jesu arauga ati we murikorwo mwi kindu kimwe ruwe wi Ngai nigetha atiriri nigetha andu mataurage atiriri ati tondu Jesu ni augire ati nyi na Ngai twi kindu kimwe kuga twi kindu kimwe ni kuga twi kamwe uguo twi uguo takara ka twi kuga ni kuga twi umoja ni umoja ka ni sigu thome maandiko mea Yohana 14 ati nake Jesu 14:23 nake Jesu agicokia akiuga akimwira atiri mundu okorwo ni anyenda ari menyagira uge wakwa nake awa ni ari mwendaga na ni turiuka kuri we tuturanie nake uria unyenda uria utanyenda ndamenyagira ciugo ciakwa riu ri
wathika Ngai iroka mena Jesu guikara ki riu we watuika Ngai nigetha mwakorwo mwi kindu kimwe ta riu we Jesu augire atiriri thiini wa Johana 17 bado ati ahoera andu aria othe mari muigua matuike kindu kiu kimwe gutuika kindu kimwe maugire mundu riu athika agatuika Ngai ati ndarauga nä thitima gå irathiä å guo igakorwo ta ingĩũra no nä ciakorwo igĩcoka nä ndĩranyita nä thitima ciakorwo ciora na ciakorwo cigĩte nginya network no nĩ twacokereria rĩu rĩ gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩguo ngũragia gũkorwo kuga andũ matuĩke kĩndũ kĩmwe nĩ kuga matuĩke ũmwe ta Kara yani we Kamau ũkoragwo nowe Njoroge no ũkorwo nowe kĩ ũguo kana nĩ atĩa nĩgetha atĩ Jesũ auga niĩ na baba twĩ kĩndũ kĩmwe mũndũ akanjia kuga atĩ we nĩwe ũtaranyita Jesũ na atĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kando kaĩ ũhoro ũyũ kaĩ andũ manyitagĩra kũ kaĩ nĩkĩ gĩkĩ nĩ atĩa ndacoka nĩ kĩrĩa nĩ ũhoro wĩgiĩ network ti network thitima ici kwambĩte kũhana ta cingĩũra ciora cicokete nĩ wega rĩu rĩ gakorwo hena maũndũ maingĩ mũno marakorwo magĩthiĩ na mbere no nĩ wega rĩu rĩ maũndũ magakorwo nĩ macenjetio na Jesũ nĩ injiri yake nĩ yeheririo na nĩkĩo maũndũ maya mothe andũ maragiana nĩkĩo tũragiana na andũ ũguo injiri ya Jesũ nĩ yeheririo na andũ mabuataga injiri ĩngĩ na nĩkĩo ũmũthĩ ndokĩra kuga twĩke ũndũ mũna mũndũ ndaraigua mũndũ arenda tũbuate ng'ani akiuga no kanjia kũigua mũndũ akiuga atĩ ũhoro ũcio ũkĩrĩ Bible-inĩ no ngũria atĩrĩrĩ nĩ agĩkorwo ũroiga opposite ya ũrĩa Jesũ oigire
Agĩkorwo mũndũ ũcio aroiga opposite ya ũrĩa Jesũ oigire, mũndũ ũcio tũmũthikĩrĩrie. Mũndũ ũcio kiugire nĩ ahonoka. Yes, kaĩ andũ rigana ũrenda kuga mũndũ wa Saitani no oke gũkwĩra atĩ nĩ wa Saitani, kana okoga kuga no mũhonoku? No tũtibatiĩ kũrora ciĩko cia mũndũ nĩgetha tũmenye nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku. Nĩgetha kũmenya mũndũ ĩyo tũtiĩrĩtwo atĩ mũtĩ ũmenyekaga na maciaro maguo. Kaĩ wanjirie kũmenyeka na kwaria atĩ mũtĩ ũcio nĩ mũbabaĩ? Kaĩ mũbabaĩ wanjirie kuga nĩ mũbabaĩ? Kaĩ mũcungwa wanjirie kuga nĩ mũcungwa? Ithe ndũciaraga macungwa andũ makĩhĩtũka mauge na ũrĩa nĩ mũcungwa? Nĩkĩ andũ marenda ũira wa maeni? Jesũ we mwenyewe arabundithania, ararutana wega biũ, akauga hoyai ũũ, no woka kwĩyanja ĩngĩ. Tindai mũkĩhoya. Ũmũthĩ ũyũ andũ meheririo ciĩko-inĩ cia watho, andũ meheririo ciĩko-inĩ cia ũthingu, makĩeherio, meherio ciĩko-inĩ cia ũthingu, makĩrwo tũhoyage. Mathĩna mothe tũngĩona thĩinĩ wa thĩ twĩragwo tũhoye ũmũthĩ. Ũyũ nĩ Jesũ wa Saitani, ũyũ nĩ mũrũ wa Saitani, twatwarirwo he kiugo gĩa Saitani na nĩkĩo mũrũ wake. Twatwarirwo thĩna-inĩ tũkĩrutwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũrũ-inĩ wa Ngai, tũgĩtwarwo gwĩ kiugo-inĩ gĩa Saitani, nĩkĩo njokere rĩngĩ, nĩkĩo mũrũ wake. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ Jesũ ũrĩa wothe athanire, Jesũ ũrĩa wothe arutanire, gũtirĩ mũndũ ũhingagia. Tũtihingagia o tũkiugaga Jesũ Jesũ. Njũrie atĩrĩrĩ, Jesũ nĩ augire atĩ mũtikanatharie. Niĩ ndauga atĩ mũndũ ũrĩa ũkarora mũtumia na mwĩrirĩrie. Kiugo gĩkĩ ũguo ndũkerirĩrie. Kaĩ ningĩ kiu thĩinĩ wa rĩu nĩ icio nĩ thimo ningĩ. Icio nĩ thimo, ndũkerirĩrie, nĩ thimo. Jesũ akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 5:48 atĩ no nginya tũkorwo twagĩrĩire kũna ta ũrĩa Ngai agĩrĩire kũna. Icio nĩ thimo, gũkorwo twagĩrĩire ta ũrĩa Ngai agĩrĩire. Ndaheanĩte rũgano hau harĩa mbere akoiga atĩ we ũngĩkorwo wĩ mũbuasi wa Jesũ ndũbatiĩ o kũgeithagia atĩ arata aku atheri, tondũ na mũici nĩ ageithagia mũici ũrĩa ũngĩ. No rĩu waigua ũguo ndũrenda ũguo. Arauga atĩrĩrĩ, ũrutani wa Jesũ nĩ mũritũ. Ũrutani wa Jesũ nĩ mũritũ, tũhingagia kĩroho. Rĩu thikũ ici nĩ kĩroho. Ũrakora mũndũ nĩ mũmaraya, nĩ mũici, nĩ mũrogi, na nĩyo tũragiana nao haha. Ngiuga watho buatwo, ndauga maathani mabuatwo, maathani ma Ngai mabuatwo. Ukauga mũndũ andĩkĩte kiuga ũrauga nĩkĩo ũroiga we ndũnyitaga, ndũrĩ na roho. Nĩ ciugo iria Jesũ we mwenyewe aririe. Nyita wega, ciugo iria Jesũ we mwenyewe, ti atũmanire, ciugo iria Jesũ we mwenyewe aririe. Johana 6 kelome. Ciugo iria Jesũ we mwenyewe aririe nĩcio roho. Ũcoka kwĩra mũndũ atĩ ndũbatiĩ gwĩkona nĩ Jesũ oigire. Mũndũ ũcio auga atĩ ũbatiĩ kwamba gũkorwo wĩna roho. Nĩwe roho nĩ kĩ we? Roho nĩ manegene macio mũnegenaga. Manegene mau manegenagwo nĩ andũ gũkũ ũguo nĩ mũroho. Kantabira kĩaria yagacindiria ngandũ, baiskeria babajeri. Maũndũ macio nĩ mũroho. Maũndũ macio nĩ mũroho. Nĩguo ndĩroria. Roho Jesũ arakiuga roho nĩ kĩ? Tathikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa atũmwo ake ahunjĩirie andũ arutanire, akiuga no nginya tũrĩe mwĩrĩ na tũnyue thakame yake. Andũ angĩ makĩanjia kũũra, akĩmera atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria, 6:62 mũngĩona mũrũ wa mũndũ akĩambata kũrĩa arĩ mbere. 63 roho-rĩ nĩguo wĩkanagĩra muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ ũguni. Ndeto icio ndamũhe nĩcio roho na nĩcio muoyo. Rĩu-rĩ Jesũ arauga twĩke maũndũ merĩ, kũrĩa mwĩrĩ na kũnyua thakame.
nituoka twirwo ni mundu ungi tunywe thakame theri andu mundu ungi oka ni atwira turie mwiri mutheri no Jesu ugire ati turie mwiri na tunywe thakame. That means kufuata maathani na kufuata uira wa ona kufuata uira wake. Maundu macio meri riu mundu urakwira ndugafuate maundu macio meri umagayukanie. Mundu ucio na roho wa Ngai, mundu ucio ndari ona ki, mundu ucio na roho wa Saitani. Riu muthi ungiuga ati guka kuga andu mafuate maathani ma Ngai na tungauga wega njira muoyo kana muoyo wa tene na tene ni kumenya Ngai umwe wa ma na uria arekirie. Riu we ugaga ati Ngai niwe Jesu we ta thome ta njira ria ndiko riri ukuga atia muoyo wa tene na tene ni atiri ni kumenya Ngai umwe wa ma na uria arekirie. Ta njira ria ndiko riri ungiritaura atia angikorwo Ngai umwe wa ma, Ngai umwe wa ma no uria arekirie maundu maigana maundu meri. Riu uria arekirie ni Jesu tutue ni Jesu tondu tuge ni Jesu tondu ona anabi ni kurekio marekirio ni Ngai. Riu angikorwo ni ri kumenya ri gwathi wigate ningi riu uria arekirie wa mumenya riu ni umenye ati riu ni undu umwe ti maundu meri. Jesu we munyarauga ni kumenya inywe andu othe ni gwitikia metikitie Jesu ni magai ngi mothe. Jesu ti gwitikio etikagio, Ngai ti gwitikio etikagio, Ngai ni kumenywo. Ni tondu atiriri angikorwo mundu ti gwitikia etikitie thi ino ikuo ni mwene thi ubatie kumwitikia kana kumumenya makiria gukira thi ino. Mwene thi ino ubatie kumumenya na kumwihoka. Riu andu ni gwitikia metikitie, andu ria metikitie no undu mwe na daimono. Ona daimono ci mbere yao tondu daimono cietikitie ngina ikainaina no mundu ucio na ndarainaina. Oka kwira andu ni tuonanie uhoro witu na ciiko, ni tuonanie kiria tuwi, kiria uria twihokete ni tumuonanie na ciiko. Ukaigua mundu ucio akiuga nduri na roho nigetha wikare guku githaragia, nigetha wikare guku giuguraga uguo, nigetha wikare guku mugitukanagia thakame na arume. Ekiorona ati mundu haha ngithie kwaria kaundu kanini uguo ni agurukire ni anyanjirie kurumana hiwe kiri asa. No nginya andu macenjie no horo no nginya ume Kenya uthie thi yothe, andu othe no nginya macenjie uhoro uma Kenya uthie thi yothe, andu othe manjie gucokerera maathani, andu othe macokerere maathani o ta uria urathi ugite urathi ucio nduro wanyingana. No nginya kuma Kenya uthie thi yothe no nginya andu othe macokerere maathani. Great Revival ya mutura mwiragirwo ati ni goka na he niyo no riu iramunanga kana irandu mahe uhoro wa Great Revival, uhoro wigie gucokera maathani tondu kindu giakuire niki giakuire tondu ni matura mauga Great Revival niki giki giakuire tatari maathani tatari kiugo kia Ngai kioragirwo tatari kiugo kia Ngai kieririo andu-ini uhoro wa maathani na uhoro wa uira. Maundu macio tamateheririo maathani ni piu meheririo muturire-ini witu piu twatura tumarangiriirie thi riu nimo maroka kuriukio na nimo Great Revival iroka nikio retwo Great Revival kuriukia. No riu ri andu marenda atia, andu marenda tuhura hure tukona uguo mundu aga tuture tuhurunjukite o uguo andu marenda o uguo andu guturaga eneguo atire option ingi kiarie witu atire option ingi ni gucokerera maathani kana andu mathire no bata andu ni maigue na nigio turayana tukoyana uhoro kundu guothe andu makorwo makiigua uhoro wa kuigua igue na wa kurega rege. Tathikiriria ngwire kiugo kia Ngai ni maundu meri na ndimwiraga kiugo kia Ngai ni maundu meri ni watho na urathi. Kiugo kia direct na kia indirect, kiugo kia direct na kia indirect. Kiugo kia direct ni kiria heire Musa nikio kia kiugo kia maathani na kiugo kia indirect nikio giokire na anabii ngina Jesu tondu Jesu aragia na ngerekano na Jesu aragiria andu aria mena uhoro. Yes, Jesu aragiria andu aria mena uhoro ndokaga kwariria andu aria matari na uhoro. Tariu ungira atia mundu utari igua uhoro wa Ngai onje kumwira ati mwiritwo mutikana tharie ti mwiritwo mutikana orage urera atia mundu ucio uramwira ki na tari ngihiri ona ni mundu aroraga mundu uria urerwo ni mundu uria wairitwo ndakorage ni mundu uria uwi ni kuri ria athani riugite ndukorage ucio ni uraririo ni Jesu
tondu wamba kuigua kiugo kia direct ni getha wigue kiugo kia indirect no ru tha icio guo waiga uguo andu matiendaga kiugo kia direct tondu kiugo kia direct nikio kigiragia nikio gikananagia mitugo iria andu iria yothe twikaga miu mitugo yothe ikananagio ni kiugo kia direct no ru andu matiendaga uguo na makiria muno mundu agateaniria ngina injiri ya Jesu uira wa Jesu andu makauteaniria andu mageciria atiri mundu na uira ati na mutuka thondeka mawira mangi ma saitani mumetage ma Jesu na mawira mariku macio uira wa Jesu no agukindira watho uira wa Jesu no akunyitithia watho makiria tondu uira wa Jesu uratuma ndukanahote kuna watho ubuatite uira wa Jesu ndungihota unyite wega mundu ubuatite uira wa Jesu ndangihota kuna watho ona atia ndangihota ona atia koguo mundu uria wiguite Jesu ona Musa matingiurania kiuria no ruwe andu aya othe marorio ciuria mu ni Musa niki ni tondu ona Jesu uria mabuatite Jesu ucio ni saitani amakitura mainaga Jesu andu na nikio Jesu ugire ni agacoka aruge andu gwe ni ndio gutiri hindi ndamui ehera inyu muthuirwo ni awa ni tondu inyu muturaga mwikaga mawaganu ni tondu atiri no nginya mundu uhoro ria aroigo twarane na ciiko no nginya mundu uria nekendia kuhuthira kiugo etikitie uhoro ria ehokete kana uhoro ria rumagirira ukoro uratwarana na ciiko no tikuga ati ni ugaga ati ni ruga ni ndi muhonoku na hindi yo githito kinjegeke ndubati gukorwo gika uguo no uguo niguo andu makoretwo uguo niguo tukoretwo na no nginya andu manyite wega no nginya uhoro ume Kenya guthie thi yothe andu othe mahunjirio andu othe mathomithio andu mamenye me makurio kombo-ini tukorwo tugika maundu maigana toine rwimbo rwa Musa na rwa Gaturume ni ti ndoigire uguo Johana wa kuwuririo 15 ati nionire andu aria mahotanite makina rwimbo rwa Musa na rwa Gaturume rwimbo rwa Musa na rwa Gaturume rwimbo rwa Musa niki rwimbo rwa Gaturume niki rwimbo rwa Musa ni maathani rwimbo rwa Gaturume na injiri maundu maya neri Isaya 8:20 na waende kwa sheria na ushuhuda ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili bila shaka kwa hao hapana asubuhi mutanagiria ciugo icio andu mundu utari na watho na uria utari na uira wa Jesu mundu utari na watho na utari na urathi tondu urathi na uira wa Jesu ni undu umwe mundu utari na watho na urathi mundu ucio ndari na utherio na hanini ni Isaya oroiga Isaya 8:20 riu andu aya othe mateaniria watho andu aya othe mateaniria urathi tondu ngina ndugutiri mundu uyu urathi wa Kenya andu matibuataga urathi wa Kenya ona nduthomagwo andu mateaniria watho na mateaniria ngina urathi mundu ucio aracoka kurugama handu ahunjagia uhoro na sarakasi kiunjagia kia Ngai atuikie entertainment kwa entertain andu chukua ati utuikaga ati riu ciiko iria njega wiguage ati ni kuheana uraheana igi iko we mumaraya biria wona nicio heanaga riu atia riu cio riu hau ni hega mundu kingiaria aganjia kuga mundu ucio ri mundu ucio ragia na bitterness njuri atiriri ni mona biu riku wokiri agitheka mutikirathimo no mona biu munyani umwe uguo no ucio watumirwo kana no ucio wandagio horo wa Ngai kwina ongiaria horo wa Ngai kwina maundu mahana o thino igwatitwo ni thau ukigutheka na andu okorwo wa saitani ti ukigutheka atiriu ati wina roho muru we ati renda kujoin haha stream kiria tukireka njikire ha riu we mundu tucia link haha mundu akaingira tucia link haha iyo linki
Ĩyo linki ndekĩra linki hau ũguo wamĩhutia linki ĩyo nĩguo mũndũ ajoinaga haha woka nĩ kĩũria ũroria no andũ ciĩko nĩ itwarane. Ũyũ nĩ ũrutani wa Jesũ. Jesũ akiugire wega akĩheana ngerekano ya andũ erĩ ariũ erĩ he mũndũ he mwana weri gũthiĩ ũrute wĩra wa mũgũnda wa mĩthabibũ kiuga ndegũthiĩ akiura wa kerĩ akiuga nĩ egũthiĩ no ũrĩa wa mbere waugĩte ndegũthiĩ nĩwe wathire na ũrĩa wa kerĩ augĩte nĩ egũthiĩ ndathire okoria atĩrĩrĩ nĩwe kiri ũrĩa ithendaga nĩ ũrĩa wathire koguo kanua hinga funga mdomo ĩkana ciĩko nĩ bubu kuonania nakĩ okorwo nĩ kwĩgathĩrĩria gũkũ mũndũ akĩaragia tĩ ndĩ mwega agĩkorwo no nginya nĩ kuga ndĩ mwega bubu agwĩka atĩa tukĩheagwo mabundisho ma caitani mabundisho moru aithũru tũgĩkorwo twĩ thĩna-inĩ no mathĩna maya mothe nĩ megũthiĩ matirihĩtwo tondũ ũhoro no nginya ũthiĩ thĩ yothe ũhoro no nginya ũthiĩ thĩ yothe. Mr. Kiarie brother Kiarie thayũ Ndone andũ maraigua atĩ kwĩna injiri yagĩrĩire kuma Kenya makamba kũrigwo nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Kera andũ nĩ mambĩtie rĩu gũkĩgũrũka. Andũ aingĩ nĩ macoketio mathingira nĩguo na mũithĩramu nake na nĩguo ageririe kũmahĩta nĩguo atirĩ ũndũ makũgirĩrĩria okorwo nĩ kĩrĩa nĩ mwĩhĩtwo wekĩrirwo as long as nĩ tũrona riũa rĩgĩthũa nĩguo atirĩ ũndũ ũgakorwo ũkĩhingĩrĩrĩka. Nĩ thayũ. Nĩ ngatho mũno. Vincent and Jennifer thayũ nĩ ndĩ thayũ nĩ ngatho kwĩ Mũtũmbi na nĩ ngatho kwĩ Mũtũmbi. Shalom Shabbat. Shalom Shabbat Shalom. Thayũ andũ othe. Thayũ Nĩ tũkire nĩgetha tũigue kĩrĩra kĩa Mũtũmbi na tũkamũcokeria ngatho nĩ gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ tũigue kĩrĩra na tũrathimwo twa mwathĩkĩra. Thayũ nĩ ngatho mũno niĩ tũkoretwo tũtwaranĩte na inyuĩ na ndiũĩ kana he mũndũ ũngiuga ũndũ nĩ ũhoro ndĩrageria gũcokia na kũrĩa mwena wa TikTok video mũndũ ekĩra ĩyo nĩ ĩrakorwo ĩgĩthiĩ mĩtũkĩ mũno na andũ magakorwo magĩkinyĩrwo nĩ ũhoro mũno no bado no kwĩna andũ mena maũndũ maingĩ mũno bado na ikĩo ndakorwo ngĩarĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ Jesũ tondũ ũrathiĩ kũheana ũhoro wa Jesũ mũndũ agũbingage na ũhoro ũngĩ. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩguo ndĩroria ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Mr. Kiarie brother Kiarie ndoiga mũndũ ũrathiĩ kũheana ũhoro wa Jesũ mũndũ agũbingage na ũhoro ũngĩ. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Ũcio ũngĩ ti wa caitani nginya Jesũ ũyũ makiugaga nĩ Ngai matiramũthikĩrĩria. Ta rĩu rora wega Jesũ thĩinĩ wa Mathayo 26:40 kwanjia 40 ndaroiga atĩ eraga andũ arĩa keep watch nwanyita mukeshe no rĩrĩ ndikana ndiũ no erire andũ atĩ nĩ mũndũ aikare akĩhoyaga na amerite mamũikarie rĩu kwanja ũndũ ũcio nĩ ũrehete thĩna mũno tondũ andũ mareciria Jesũ no oige atĩ ndũkahoe ta andũ a ndũrĩrĩ atĩ ti akũhoera ihagia mahoya acoke arairie atĩ ahoe mũthenya mũgima.
te tuko atia ho ile tuko mugima arabu uyo ndungi Jesu hindi ria aikarire ehingire thikũ 40 ehingĩte nĩ ũndũ wake kĩũmbe kana nĩ ũndũ wa thĩ ehingĩte nĩ ũndũ wa thĩ no ta imagine we atĩ ũkĩhinga thikũ 40 nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku na ndũbuate maathani mũndũ acoke maathani-inĩ mĩrimũ yothe ĩthire maũndũ mothe mahorere ta imagine thikũ 40 ũkĩhinga wĩ mũndũ kĩũmbe thikũ 40 ene mwathakara thikũ 40 wikarĩte mũhũtu atĩ ũraikara thikũ 40 ũgaikara thikũ ingĩ 40 toria na ti mũtũrĩre-inĩ rita rĩmwe ũgaikara thikũ 40 ũgacoka ũgaikara thikũ 40 ingĩ ta Musa ta hĩndĩ ĩrĩa agĩraga maathani nagĩraga maathani arehe mauga Musa nĩ ehingire na ndakĩrĩ Musa agĩra nĩ ũndũ wa kũgĩra maathani arehe thĩ na noigua Musa nĩwe thĩinĩ wa cira wa Ngai nĩwe mũthitangani we mũndũ ũratarĩngĩra nginya ndũkona muoyo Ngai twakorwo ũgwati-inĩ mũingĩ mũno tweheririo ciĩko-inĩ cia iria tũbatiĩ gwĩka tũgĩtwarwo mahoya-inĩ rĩu andũ nĩ kũhoya tũhoyaga andũ nĩ kũhoya mahoyaga tũgagĩkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno no thĩna ũyũ nĩ ũgũthira tondũ ũhoro ũratamba ta mwaki wa nyeki nginya nĩguo kĩarie ndĩrakũigua andũ gũkũ mabangĩte nginya crusade kanitha ciothe ciabangĩte crusade nĩũrata ya kũhunjĩria andũ gũkũ kanitha ciothe ciothe cibangĩte crusade nĩgetha andũ merwo matigabuate watho matigabuate maathani tondũ nĩ maronire atĩ andũ nĩ marenda gũcoka maathani-inĩ kanitha ciothe ciũnganĩte gwĩka crusade no wana haithuru rĩu tondũ nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩthiĩ handũ tũrakorwo tũgĩcemania kũheana ũhoro no ngorwo ngĩtiriha ndiũĩ kana mũndũ ũgwĩtwo Kĩariĩ Vincent na Jennifer no mũkorwo mũkiuga ũndũ tũkorwo tũgĩtiriha thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wĩgiĩ atĩ kautabiti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ igũrũ mũno kautabiti ya Jesũ ĩ igũrũ mũno na nĩ ĩthikĩte Jesũ kautabiti nĩ ĩthikĩte Jesũ na njĩra ĩmwe nene mũno na ũhoro ũcio nĩguo tũrageria gwĩka nĩgetha Jesũ athikũrio tondũ he andũ maheire Jesũ kaba maugaga atĩ maraheana ũhoro wa Jesũ na nĩ caitani piũ nginya gwĩtana baba nginya andũ okay mũndũ Kĩariĩ nĩ ũkuga ũndũ Jennifer na Vincent okay Luso onokorwo nĩ tũrakĩaria wana reki ndume ndũmĩrĩri ĩno kwĩ mũgĩkũyũ wothe Paũlũ athiaga kũhunjĩria igĩ na rĩu ũngĩgĩkorwo wĩ mũgĩkũyũ na nĩ ũkĩruaga injiri ĩyo ya Paũlũ na ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩgweta rĩu andũ nĩ mamenye ũrĩa mamenye kĩrĩa marabuata na kuma ũkĩambĩrĩria tũkoretwo twĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũruaga kuma ũkĩambĩrĩria nĩ ũkũigua mũhunjia nĩ mũgĩkũyũ na akĩega wamũgwetera wa Galatia akiuga atĩ arĩa maruaga Kristo ndarĩ na bata nake akarũga mũno akauga anga ndũranyita hau ũrĩa kũrerwo na nĩ kiugo kĩndaire na arauga wega atĩ na nĩ marũa atũmire akiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ akĩaria thĩinĩ wa Galatia augire atĩrĩrĩ we atuirwo wa kũhunjĩria andũ arĩa mataruaga na Peter nĩ wa arĩa maruaga
riu ri ithuĩ twĩ arĩa maruaga riu inji onaguo ndirĩga kũria andũ metagwo kanitha wa Ngai merĩga gũtũkora handũ makanjia kũrehe thĩna mũndũ anjĩraga atĩrĩrĩ riu ithuĩ andũ arĩa ndũrĩrĩ ingĩmuria kuma rĩ andũ othe magĩũkĩra makiuga aca ndũgatũmĩre kiugo kĩu atĩ ithuĩ andũ a ndũrĩrĩ tondũ ũmenye atĩrĩrĩ mũndũ wa ndũrĩrĩ rũrĩrĩ rũrĩa nĩgetha ũmenye rũrĩrĩ rwa Isiraeli ũroraga ũhoro wĩgiĩ mũtĩro nĩguo thabatũ na ũkarora ũhoro wa ũcio nĩ ũhoro thĩinĩ wa ũhoro na thĩinĩ wa ũhoro wa mwĩrĩ ũkarora kũrua ũkamenya rũrĩrĩ rũu nĩ rwa Isiraeli ũcoke uge atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ twatũraga kũ rĩ okay thiĩ na mbere kĩrĩa gĩokire no menya mũthũngũ nĩ okire agĩkĩra ka impact keho kawanya rĩu andũ wa mbere mũndũ mũirũ akĩamba akĩmena nĩ atarĩ na ũndũire wake kosa mũgĩkũyũ tondũ nĩo makĩihũrĩtie makanitha magĩtuĩka kũrũmĩrĩra andũ aya erũ na matirenda kũrũmĩrĩra ũma wa Musa na ũrĩa Jesũ augire no ũhoro wa Paulo nĩguo makorwo mekĩrĩire igũrũ na nĩkĩo ũrona nginya thaa ici kũrĩa agũrũki marauga yani mararia maũndũ maya magigi makoniĩ Jesũ nĩguo tondũ ona ũrĩa ũrakĩhunjio kanitha-inĩ maronania na ciĩko iria ciragĩthiĩ ũkona aca atiraringana andũ no mũhaka makiume ũroma-inĩ mabuku maya make tũingĩre mabuku-inĩ ma Jesũ na kĩrĩra kĩa Musa akĩrĩ ũndũ nĩguo na andũ nĩ makwagwo thaburi nĩ kwambia kũruta wĩra na nĩ ĩraruta wĩra thaburi 37 36 andũ nĩ maragwo ona 8 10 11 atĩ ũgetha mũndũ ũmwagĩte nĩ thayũ sawa thayũ Vincent na Jennifer andũ mũkuongerera aca mũndũ gwĩtwo Rusari tũtirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera nĩ ngatho mũno thayũ okay nguga thayũ na andũ magĩe na ihinda rĩega kũrĩa marĩ hwaĩ-inĩ mwega ũtukũ mwega mũthenya mwega macio mothe tondũ tũrakĩiguĩka thĩ yothe handũ harĩa YouTube ĩkinyaga andũ magĩe na ihinda rĩega na maikario nĩ kiugo kĩa Ngai koguo maheo thayũ ũrĩa umanaga na kiugo kĩa mũtũmbi njuge thayũ rĩngĩ mũtigwo na thayũ nĩ tũgũtwarana na nĩ tũgũcemanio rĩngĩ tũgĩkindĩra ũhoro ũyũ kana tũgĩteterithia ũhoro ũyũ andũ macoke maathani-inĩ ma Ngai na ũira-inĩ wa Jesũ matige na mawĩra mangĩ andũ matige na mawĩra mangĩ mang'ania ũira wa Jesũ we mwenyewe